Mweri ni 24 mweri wa kana mwaka wa 2026 thikiriria gunyite ugeni thiini wa tafarira ya uge wa kumuthenya wa umuthi kuria twina ndereti ya mwanya muno makiria turorania no urathararia mishamanio ya kiuteti. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũra Wanyũtũ. Nĩ rĩakwa Njethĩka Gĩtonga wa Wambũi, na kĩu nĩkĩo kĩũria gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. No twandĩkĩre kũringana na ũrĩa we ũreciria no ũcio ũrathararia mĩcemanio ya kĩũteti. Nĩ ang'ethanĩri ao kana nĩ arĩa maratabania mĩcemanio ĩno marethararĩria? Icio nĩcio ciũria iria tũkorwo tũkĩũranĩria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Twandĩkĩre harĩa kũhetũkĩra namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 22488 na makĩria ma mothe okorwo ndũrĩ hakuhĩ na TV yaku uririkane no wĩrore tabarĩra ĩno harĩa Citizen Digital na makĩria ma mothe wona yarĩka nĩ gũkorwo ĩkĩingĩrio harĩa mũtambo-inĩ wa YouTube. No mbere ndaya ũmenyithio ũrĩa bũrũri ũhana. Na tukianjĩrĩria nĩ atĩ thikũ igĩrĩ thutha wa speaker wa bunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula gũtangatha gĩturwa kĩa mũmbunge wa Olkalau gũkorwo kĩrĩ ũtheri kumana na gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Olkalau nĩwe David Kĩaraho, ateti makĩria no marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria kũhũranĩra gĩturwa kĩu. Gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau gĩtanyĩtwo gũkorwo na ũcindani mũnene mũno makĩria gatagatĩ ka mwahũ wa mũng'ethanĩro, noho mwahũ ũcio gĩthima na icoka na ateti angĩ. Tukianjĩrĩrio mohoro maitũ nĩ Simon Gore. Kampeini cia gĩturwa kĩa mũmbunge wa Olkalau cithiĩte na mbere kũnyita thing'a. Andũ atandatũ rĩu arĩa meyumĩrĩtie kũhũranĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩa DCP, ũmwe wa kĩama kĩa Jubilee na kĩama-inĩ kĩa UDA no andũ erĩ manĩrĩire itanya rĩao kĩng'ang'a-inĩ gũkinyĩria rĩu. Mũingĩ matũra-inĩ ũkiuga gĩturwa kĩu kĩrabatara mũndũ ũkũmarutĩra wĩra na kũmatetera. Nĩtuonete mũmbunge ũngĩ ũngĩhota gũtindĩka wĩra ũcio wake, mũndũ ũngĩhota gũtũhe mbacĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire, mũndũ ũngĩhota gũthiĩ mbunge atwarĩrĩrie, mũndũ ũngĩhota gũthiĩ mbunge athondeke mawatho marĩa magĩrĩire, na mũndũ ũngĩhota gũthiĩ gũtwarĩrĩria nĩgetha itũra ritũ rĩa Olkalau rĩtikae gũtigwo na thutha. Ũrĩa ũrarĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara Nyandarua Engineer Peter Karanja niwe wa ica ikuhĩ kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu, kũrĩa rĩu arĩkĩtie gũtiga wĩra na kwanĩrĩra atĩ akahũranĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa DCP. Ndĩ Karanja ona nĩ ndĩreyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha nyambĩrĩrie gwĩka campaign na gũthi kwaria na andũ, na nĩgetha ihinda rĩa kinya rĩrĩa tũkũheo mũthenya wa gwĩka gĩthurano ngakorwo ndĩ ũmwe wa arĩa magakorwo meirebe-inĩ na nĩgetha tũtongorie Olkalau, tũtigĩrĩre tũthi na mbere na wĩra ũrĩa ũrarutagwo nĩ Mheshimiwa Njũgũna wa Kĩaraho na marĩa mangĩ twĩnamo marĩa tũgũkorwo tũgĩthi na mbere na kwarĩria andũ na kũmerĩra. Augĩte arĩ na mwĩhoko atĩ gĩthurano kĩa wamũrania gĩa kĩama kĩa DCP nĩ gĩgatabanio na njĩra ya waragania, na oho agathingata ateti gwĩka kampeini ciao na njĩra ya thayũ. Kũringana na ũrĩa Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua araugire nĩ atĩ kĩama kĩa DCP nĩ gũgĩka nomination na arauga nomination cigũkorwo ciĩ free and fair. Rĩu nĩ ihoya ritũ niĩ na ndĩ ta Karanja atĩ nomination cigũkorwo cigĩkwo hĩndĩ ĩrĩa cikwanĩrĩrwo, reke tũkorwo na nomination ciĩna waragania. Commission ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC ĩthiĩte na mbere kuha mũingĩ kwĩyandĩkithia kwa wĩingĩ ta aikia a kura. County Commissioner wa Nyandarua Abdirazak Jardesa o hamwe na mũingĩ onao magĩthingata ahũranĩri gĩturwa kĩu gũthingata thayũ nĩguo mũingĩ wa Olkalau ũgĩe na mweke wa gwĩthurĩra mũtongoria ũrĩa mangĩenda. You come to the registration officer. That is what the law says. That when you apply for transfer, the registration officer will effect your transfer. And that small kit you have seen here is where you're going again to place your fingerprints. Na sisi kama watu wa Olkalau, especially constituency ya Olkalau, pali tutakuwa na by election, tumesema kwamba mambo ya ukosefu ya amani, mambo ya gunism tumekataa, na watu tutasaidiana hasa na vijana hapa. Igihoya mahinda ma twambĩrĩria siasa tũgĩe na wĩnyihia na makĩria mũgĩkũyũ ugire handũ ndume igĩrĩ irahũrana
nyaki nĩyo yũmagĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure. Nake President William Ruto nĩ anjĩtie icera rĩake rĩa thikũ 2 kaunti-inĩ ya Murang'a. President ũrĩa ũranyitwo ũgeni nĩ atongoria kĩhĩri arĩa mamũnyitaga mbaru atanyitwo gũcera kaunti-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa thikũ 2. Icera rĩrĩ rĩkĩoneka ta ikinya rĩngĩ rĩa President kũgeria gũcokia mũingĩ wa kĩrĩma mwena wake thutha wa gĩtaro gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ na aikia aingĩ a kura makĩria gũkũ bũrũri-inĩ kuoneka ta kĩmwehereire. Andĩki witũ mwena ũyũ Victor Kĩnuthia nĩararũmanĩrĩra na thabarĩ ĩno ya President reke tũnyitanĩre nake ĩmwe kwa ĩmwe atũtarĩrie ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Thengio muno na nĩma otoguo wauga umuthi nĩ mũthenya wa mbere icera rĩa President William Ruto gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a, na ndagĩka ĩno tũraria nawe nĩ arĩkĩtie kũrugũria waki wa barabara kũrĩa mwena wa Mathioya, na rĩu egũkũ thukuru wa kothi cia moko wa Kĩambugi mwena wa Gaturi, na twĩna minister ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩako yothe ya mathoko, mĩako yothe ya nyũmba cia raithi, Alice Wahome. Karibu sana, tatwĩre umuthi andũ a Murang'a tũtanyeki. Okay, umuthi Murang'a yothe matanya ati nitugu confirm twina billion 27 kuma wizara yakwa cia thoko na nyumba na hostels, na guku tukite Kiharo technical ni undu wa gwaka nyumba 145 units eco house ciana cito inya orumu tio ni ciana 450 na kwoguo na no turagitanya guku ICT hub ni turekira computer 100 njoke njuge thiini wa Kiharo ni tuguikũrũka guku tauni twina affordable housing, twina Kiharo turarugurio tura inspect, na twina ESP guku Kiharo town na Murang'a yothe kwa jumla twina project umuthi na rucio to twi guku umuthi na rucio na president ari mugeni witu twina project 15 iria tukuruguria iria ingi tukineaga wananchi nginya rucio Kangari ni tugathie kuneana thoko iria tureta modern market. Ni gikeno kinene muno tunyite president witu ugeni na tukenerere uthii wa na mbere, tuige siasa kando, tuweke siasa upande, tufanye kazi ya maendeleo. Ndio ni tukwaria muno twina murutani munene wa thukuru wa Kiambugi na gitio kinene, twire nyumba ici mugwakirwo muthi ikumuteithia atia ta thukuru wambia na ritwa. Thank you. Kwa maritwa njitagwo Dr. Daniel Wahungu, principal wa Kiharo Technical and Vocational College, na twina gikeno muno tukiamukira muthamaki wa bururi. Nyumba ici irakwo ni kwa arutwo aitu mari ikaraga, na ni nyumba ciguteithĩrĩria ciana citu iria ciumite kundu guothe bururi-ini ni marionaga handu ha guikara, na ni twamukirite computers riu ni ara launch Jitume Lab nigetha ciana citu ihote guthoma wega, na icera rĩrĩ rĩa president ni rĩarehe maundu ma bata muno na ni tukenete muno ta Kiharo Technical and Vocational College. Thank you. Macio nimo marathie na mbere, na wona twauma guku president egukorwo akiariria muingi tauni-ini ya Murang'a, kwina tabarĩra itiganite egukorwo akithũrima na kuruguria ta waki wa Kiharo kia Mumbi, guthũrima thoko ya tauni ya Murang'a ĩ handu hetagwo Kayore, na nyumba cia arutwo cia Murang'a University. Uguo tuguthiania nake ni undu wa mohoro maria megukorwo makirũmĩrĩra. Andũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma Kiharo kaunti ya Murang'a, ritwa rĩakwa ni Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti. Na tũrĩ o kũu kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atĩ kaunti ĩno nĩ ĩmwe yũĩkaine kuma tene gũkorwo na ndũnyũ nyingĩ kumana na ũrĩmi na igweta rĩa ũrĩa wonjoria, na kuona mĩako mĩingĩ ya ndũnyũ ici nĩ yathũkire nĩ gũkũra. Kaunti ĩno ya Murang'a nĩ ĩgunĩkĩte na thoko nyingĩ makĩria iria irakwo bũrũri-inĩ. Na toria Joseph Wachira aratarĩria kuma mũhuro wa kaunti ĩyo ya Metu Mindigi Magũrũ harĩ thoko makĩria ma 400 iria irakwo guothe bũrũri-inĩ nĩ thirikari nene. Kaunti ya Murang'a nĩyo ĩragunĩka na iria nyingĩ makĩria arĩ nĩ thoko 25. Kwanjia ndũnyũ ya Mũthithi Kĩgumo nginya ndũnyũ ya Chege Gatanga, kaunti ya Murang'a kuma mĩaka ya tene yũĩkaine gũkorwo na thoko nyingĩ kumana na ũrĩmi wa kaunti ĩno. Na hii ni kumana na kwina thoko cia kinya 25 irathie na mbere gwakwo ni thirikari nene kuringana na minister wa wako na migunda Alice Wahome. Uende kila constituency utakuta tuko na soko zetu na zote sasa zinakaribia
kuisha. So we have 25 markets in Murang'a County. Kumwe gwa kuria thoko ici irakwo nĩ Kabati na Ng'araria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Tukenete nĩ tondũ wa wĩra ũyũ tondũ one, it has created some employment to some of the people and also it has also eradicated andũ gũkorwo mena poverty onene mũno. Mendagĩria gũkũ barabara-inĩ, angĩ mendagĩria thĩiniĩ kũrĩa kũgite na angĩ kũrĩa marĩ nĩ kwarahaga maĩ, koguo no tũrie thoko ĩno ĩngĩrĩka no ĩtũteithie. Akuia boda boda gũkũ Kabati nĩ tũgũteithĩka tondũ andũ arĩa marĩrehaga mĩrigo gũkũ kana arĩa marĩgũraga mĩrigo gũkũ ithuĩ nĩ tũrĩmakuagĩra na nduthi citũ. Tondũ ta rĩu mbura ĩno nene ũũ andũ aingĩ nĩ maraurĩrwo nja. Ona korwo ta niĩ njakĩte kanyũmba gakwa harĩa rĩ ndingĩkena Wecangu makiurĩrwo nĩ mbura. Nĩ tũkenete mũno nĩ President Ruto nĩ ũndũ wa gũtwakĩra thoko ĩno. No ithuĩ ihoya ritũ tũrahoya thoko ĩno ndĩkaheo itonga. Tondũ itonga wĩra wacio nĩ kuoya magakomborithia thĩini. Nakuo mwena wa Kĩgumo thoko ya ngoroba 6 ya ciringi mirioni 342 ya Kangarĩ ĩrĩa yambirwo mwaka-inĩ wa 2021 yerekeire kwanjia kũrutĩrwo wĩra thutha wa kũrĩka. Tondũ kũringana na hau kabere tutanauma thoko tũrakoretwo twĩna mathĩna maingĩ mũno nĩ twakoretwo tũkĩgiana mũno na kanjũ nĩ ũndũ wa kĩndũ ta maĩ na cioro no tondũ rĩu nĩ modern market. Mone tondũ andũ nĩ mameherera hau nja hake aka gĩbanda kĩnene mũno na akorwo akĩendia nyanya iria irendio nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa thoko. Ũguo nĩ regulation ĩgiĩ kana thĩinĩ wa county government na municipal. Waki wa thoko icio gĩtanywo kwarahũra wonjoria ona makĩria na kũhe mũhũri biacara wa Murang'a handũ hena gĩtĩo kũrutĩra wĩra. Na tondũ igunaga harĩa yagwa aikari kũrĩa tabarĩra ici irĩ marerĩgĩrĩra umithio na makĩria, oho makĩrĩgagĩrĩra tabarĩra makĩria kumana na igoti rĩrĩa makoragwo makĩrĩha. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangarĩ Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ngatho cia mwanya muno makiria Joseph Wachira. Na hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma ithaa riri icio no imwe cia report iria turathi na mbere na kurumanira nacio na ni ukorwo giciamukira na njira ndikiru makiria mohoro-ini maitu maria makurumirira thaa 7 no riu gwa thaa ici tuingire ndereti-ini itu ya muthenya wa muthi. Kiuria kinene kiria turorania ni no urathukia micemanio ya kiuteti. Ni maita maingi tuonete kwina nyanake iroka igaikia mahiga ikahura atongoria na rimwe tukona nginya maabitha a borithi magaikia nginya ndogo ya gwita maithori kuri arumiriri a ciama itiganite aria na nganja nini matirakorwo mena ngui. Twina ateti aria makoragwo micemanio-ini ino na nio maokorwo magitumurikira tumenye anja ya kiuria giki. Wakarura giathi ni giuke mwaro ni wako. Gathe muno makiria gitonga na titheru kiu nikio kiuria gigukorwo gigituhingurira ndereti itu muthenya wa umuthi mumwaro-ini wakwa ndina atongoria matiganite aria mekorwo magicokia kiuria kiu ngĩambia na mutongoria Peter Mbae ndagĩtarĩ mwandiki wa mibango kiama-ini kia DCP. Kiuria kiu nikio kirara muthingi no urathararia micemanio ya kiuteti nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kwenjeta na ngeithia andũ othe magagĩtwĩrorera o hanini tu nĩwega kũheana tũrũkire mũtongoria ũkoretwo wa bũrũri ũyũ wĩtagwo Kĩnuthia wa Mwangi. Nyina nĩ arahurũkio mũthĩ kũrĩa na ici njoro na nĩ ũndũ ũcio nĩ wega tũnyitanĩre na andũ arĩa angĩ tũtinahota gũkinya ithuothe no nĩ wega tũgĩtũme ndũmĩrĩri citũ cia macakaya. Wakarua andũ arĩa mathararia mĩcemanio rĩ nĩ goons cikoretwo recruitĩtwo nĩ thirikari cigacoka cika-escortwo nĩ borithi. Ndarĩrie wega thirikari nĩ ĩrĩkĩte ngothi thikũ ici ya special goons na goons rĩ nĩ sore mũno gwĩta andũ acio goons njĩra gĩtagwo na ngaqualify to nĩ ciana citũ ao nĩ brother citũ nĩ njigua karuo kaningĩ ciĩta goons nĩ andũ abange okona andũ nĩ desperate na ti ciana cia atongoria magabangwo makerwo thiĩi no mũtikamake borithi ciĩkwo ũguo na imwe goons icio nĩ thigari cirutĩte uniform ũrĩa mĩkĩre ya maũndũ rĩ ti mũndũ wa kawaida tumĩte kũu gĩcagi nĩ koguo he category igĩrĩ anake aitũ makoyo makerwo atĩ na nguhe na example na Gĩkũyũ thiĩ rũcinĩ tene anjĩrĩrie kũhinga bara nona tũbora ikĩrĩa mũkĩijaga indo no mũtikamake gũtirĩ mũthigari ũgũka kũmũgiria. Koguo nĩ thirikari ĩrĩa twacagũrirwo Wakarura ĩkona ndingĩhota kwĩmathĩra kura kahora na thayũ ũrĩa macagũrirwo makona rĩu no matũmĩre kĩndũ ta violence makoya andũ anake makamabanga na borithi
riu magathi ma protectitwo tondu warire wakarura gutiri hindi ithu twikona mwicamanio witu tucoke tuke o ithuene tumithararie. It's not possible. Na by the way, nire gwatuikire tia gazi yendagio supermarket wani yojire. Hihi no thi ngona igiri ngoragwo ngari-ini yakwa mundu andakaria kamuikiria ngima. Tondu gwituikaga ithu ni tukona indo ciothe na bullet ciothe na tia gazi na indo ciothe. Koguo please ni ndenda kwira atongoria aya ni ngũrio wakarua he kundu tuthiaga kundu very peaceful. No kundu kumwe kuria twikirwo mikana ri maundu macio nimo monekaga. Hindi twaje tukiwa tuguthie Gikuyu ri mutongoria wa Gikuyu ri tunia kwa twakiuga Gachagua ni athirire na ni werire munene Gachagua ni agathirira na mĩeri 3 ri riu no makangiona nie ndathirire no maka gicoka kidogo na agabanga anake hugo makerwo ni atia it is primitive no juge atirire the power of God and the power of the people hinya wa andu araia niguo ugututurithia ko ithu turauga atirire ni thirikari ibanganite ni tuwi gutie mundu tuwi no yatige mĩeri 14. Ndagĩtarĩ Mbaĩ nĩgetha tunengere mheshimiwa Kanyaga kugeithania waria wĩna wĩira kana wĩna ũma arĩa marathararia mĩcemanio-inĩ hihi nĩ mũkoretwo mũgĩthiĩ kũriboti hihi nĩ mwananyita ũmwe mũgakorwo mũkiuga atĩ ti therũ ũyũ nĩ twamũnyita na nĩ wĩira wa atĩ ti ithuĩ tũrethararia nĩ thirikari ĩrathararia mĩcemanio? Nĩ ngoretwo mĩcemanio tena ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtharario kuma mwiki PCA Kariobangi nĩ ngoretwo kũndũ mĩcemanio hakuhĩ na ginya kuria Kikuyu tukona na Kikuyu yari very good example. Ngũria wakarura ĩno nĩ bara ĩragererwo nĩ marori marathi ginya Uganda Rwanda DRC niguo rucini rwa 11 ri nĩ twagetete information ginya tukerwo nea aria maratumirwo nĩ atongoria kuu na tukerwo wega muno magathi barugamie ngari mahure maguru maje kuya. The same thing that's what happened tuni twakemenyete. The issue ni riri when woni wakarua ginya video cige security kula nducio mekagirwo tizi ginya gukerwo ni MC wakuna na kuna video ni ciaumire makirwo ria meguthi gwika aya ni anake makoto matumitwo na maga protectwo ni thigari na mwiguns icio njokere ringi no thigari icio nyene koguo twina wira nitukoretwo kuo woria kana turibotete o hindi report icio ciothe twandikagira IG wa borithi tukamwira uria kuhana after every attack mutongoria witu ni andikaga akauga gwathirio handu hana gugithiona iyo report yothe ni moe no ruto ni yo ene ri uti ndu megwika tuti expect meke undu. What are you going to do if you turenda atiri gwithi na mbere ni tugu pinpoint cases imwe ira turamenya tu hena ni turahota kuigirira specific kiria thigari aya tugutindikirira kindu gwetwo private prosecution tuti expect for ithi tu nio matumanite ona twathi twaria ri tuti expect meke undu ha ni hinya wa raia tutindikane guginya muthia. Right, tugithi na mbere mundu gwitwo mheshimiwa kiuria no kiu hihi ureciria ni aya marathararia micemanio? Thengi muno wakarura na Gitonga ni undu wa kuniandika leo ni ngiuria ni nditagwo Ndagĩtarĩ Joseph Gichui wa Kariuki ni mũmbunge mũki wa Juja constituency. Ungijurie kiuria kiu gĩa kia guns ni no njuge ni ateti both sides a thirikari na ateti ya kuma opposition tondu ariri ti ati uhoro uyu wa guns wambiririe riria tuge riria UDA yo ire utongoria aca uhoro uyu wa guns tugithathaura wega ri wambiririe even before independence na wambiririe ni undu wa ti kurira wiathani aca wambiririe na muthungu ni kindu we borrowed kuma muthungu tondu muthungu ndari na andu aiganu a gutawala Kenya no itu makiambiriria ku recruit anake akuma all tribes muno riria monire anake a kuma Kirima-ini ri nio mararehe thina muno acio nio mekire atia mathiri moirwo na makiambiriria uhoro uyu wa guns. Later on niho tuonire thirikari ya Moi ikioya an example ya kuma ku na riu nituonete thirikari itu iratumire andu Haiti anake Haiti na nikuo macokire no uhoro uyu wa gunism riria wanyitire muno. But tukirora na tungienda guthathaura uhoro ucio wega ri it's both parties ni ateti especially ateti aria of the old mentality tugiuga ti mbeũ njĩthĩ aria merite meo aca ni ateti aria makuma different generation and older generation nio marariha anake na nio mareka maundu matari mega.
wakorwo kiuga ni ateti a mena yothe hihi wakuruhania nginya a mũng'ethanĩro nĩkĩ kĩngĩtũma kana hihi nĩ wĩra ũrĩkũ ũreciria ũngĩkuruhania andũ a mũng'ethanĩro na gũkorwo atĩ nĩo maretharĩire mĩcemanio? Wa mbere goons ici cimetagwo nĩgetha meke kĩndũ ta mobilization nĩgetha makorwo hau mbere nĩgetha mateithie ateti a monekane atĩ nĩo me mbere, nĩo mena ũhoti gũkĩra the opposition. Na tiria mbere kuma rĩrĩa tuge na ndirauga na ũru kuma ihinda rĩa Maina Kamande na andũ acio rĩ nĩo monirie mbeũ njĩthĩ atĩ no moke maheo 500 meke atĩ matharũe mĩcemanio. So it's not something new. No ngirora thirikari ĩno, especially thirikari ĩno rĩrĩa twarĩ na the Gen Z movement ya 2024-2025 hau niho monire the opportunity tondu rĩrĩa marorire makiona thirikari mambĩrĩria kũhũra anake na airĩtu aitũ gunshots rĩrĩa mageririe gũthiĩ bunge-inĩ rĩ hau niho monire mangĩtũma police na andũ acio the special forces kana the special squad nĩ monire mbeũ njĩthĩ na bũrũri mũgima nĩ wakana rĩu nĩ makĩrora magĩciria makiuga the best way nĩ kũhũthĩra goons maugage atĩ nĩ ithuĩ Gen Z. Aca no tondũ ngĩririkana rĩrĩa movement ĩyo yambĩrĩirie 2024 Gen Z mokaga armed with the flag ya Kenya na camera magathiĩ TikTok. No rĩrĩa after a while tũkĩambĩrĩria kuona atĩ magoons nĩo mareta Gen Z, but acio matiarĩkĩria the group ya Gen Z, acio marĩ andũ matũmĩtwo nĩ thirikari at the time matharũe mĩcemanio itũ. Na ũngĩarorire wonaga atĩ icio Gen Z marathiĩ makahũra mahiga matuka mene na borithi meroreire andũ acio magĩka atĩ magĩka hooliganism ĩyo. Koguo no nginya tũrore na twĩcirie who is actually behind this. Karua just for record. Ũndũ ũyũ wagũtheria no tũrondĩ nĩ magĩra gũtũthikĩrĩria. Mũng'ethanĩro gũtirĩ hĩndĩ mena biacara ya kũ-sponsor goons. Let's be very clear. Reke njũrie kĩũria kĩu nĩgetha tũcokerie wega. Nĩ tũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya finance bill. Mũtongoria wa DCP hihi nĩ arũgamire na akiuga mbeũ njĩthĩ mũtigathiĩ mĩrũrũngano-inĩ rĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ Karaũ nĩ tũraiguire mũtongoria wa DCP akiuga mũtikamugĩrĩrie. No ĩkorwo nĩ inyuĩ mũrutaga watho hĩndĩ ĩrĩa mũrenda gũkorwo kwĩna ngũĩ ugĩrĩriai rutai mbara. No ĩkorwo nĩ gũkoragwo na watho ũcio mũrutaga inyuĩ enyewe mũkenda hihi kũiguĩrwo tha. Njuge atĩrĩrĩ, he difference ya supporters na goons. Na mũtongoria ũyũ araragwo kũrĩa Juja na Jubilee. Maybe ndiĩ kana hi Jubilee me mwena wa mũng'ethanĩro arĩrĩrie ũhoro wa Jubilee kana makona goons. Tũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ timu itũ ya mũng'ethanĩro ĩrĩa tũĩ tũtikona goons. Goons reke twĩke description njega. Nĩ nyanake iria cikomboretwo cithiĩ cihũre cithararie mĩcemanio ya andũ arĩa angĩ. Ithuĩ ũguo tũtiĩkaga nĩguo tũkorwo tũhũrĩtwo. Ũria kĩũria kĩega mũno. Party leader witũ augire atĩrĩrĩ Karaũ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa temperature ciahaicĩte rĩ andũ nĩ magĩkorire gwitũ rĩ makĩũka na tũkiuga mathiko rĩ mũndũ wothe nĩ karibu. Hĩndĩ ĩrĩa methwaririe rĩ temperature nĩ yahaicire mũno. Na reke gĩkũrio mũthĩ njokere. Mũtongoria wa bũrũri kũ ndangĩaririe. Ndarĩ hau niĩ ti horo wa kũheo. Tondũ temperatures were very high. Rĩu kĩrĩa Rigathĩ athire kuga rĩ na agĩcokera tu nĩ angĩtire intelligence yore crowd yarĩ charged. Tondũ nginya yothe marĩhĩtwo rĩ macokire mwena witũ tu ground yothe rĩ yarĩ ya DCP na yarĩ ya Rigathĩ wa Gachagua. Akimathaitha supporters not goons akimera ihinda muthaitha niki TB Shanjega of course mũtongoria wa bũrũri na tũgarĩkania nake next year contact itu nake rarĩka next year akimetiga supporters arĩa marakaririo nĩ ũndũ wa kwĩrwo matikaugĩrĩrie mũtongoria rĩ na gũthi mathire makĩotũgĩka mũcemanio tũthikĩrĩrie horo wake wa president. There's a difference between supporters. Ithuĩ supporter itu moka kwĩyendera gũtirĩ mbia maheagwo thaa ici mĩcemanio yothe president areka hena budget per every person uroka kumuthikĩrĩria hau niho tukinyite. So ucio niguo wĩra wao na nĩo mabangaga andũ na nĩ ũkuona harĩa matarenda hihi twarie once in a while magatũma andũ magathararia na borithi cigoka. Combination ya goons na borithi ucio niguo ĩtagwo military state. Rĩu tũthiĩte kĩũndũ kĩhana ũrĩa kũhana kũrĩa kũngĩ mabũrũri marĩa mangĩ mabara. But to clarify, goons nĩ wĩra wa thirikari na kũhararia mĩcemanio itũ na ũrĩa othe makoretwo magĩka no Ngai no aratũteithia. O to Biblia yugaga ore ciana cia Israeli ciahinyĩrĩirio hĩndĩ ya Misiri no gũciaciaranire. Ogo tũrahi tũkinyagĩrĩrio na tũndũ tũnini no Ngai atũhe favor na andũ na hau niho ithuĩ tũrĩ. Ngeiũria atĩrĩrĩ na nĩguo ndĩrona ngĩũrio haha hĩndĩ ĩrĩa mokorwo mũkiuga mũtikaugĩrĩrio rĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mbugĩrĩrio rĩ gĩciaraga kĩ?
Mbugĩrĩrio rĩ nĩ kĩndũ politically rĩ nĩ kũ depend mbugĩrĩria ya mũthemba ũrĩkũ nĩguo nĩ kũ depend mbugĩrĩria ya mũthemba ũrĩkũ tondũ rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa waria ũgĩrĩrio rĩ na wĩ ground yaku rĩ ũcio ndũ mwega mũno gĩcungagĩrĩria bara wĩkaga ũguo rĩ hena difference ithuĩ tugagĩrĩria gũkenerera atongoria aitũ na arĩa marauga one term ũguo mukero kacogo masko bagakenerera ukerwa niye yule niye aliwa vijana hiyo ndo wa maundu mama matare mama heni niye ameuza KPC niye ameuza Safaricom moto ucio ni motwaragiria he gukungwira kwega ndakwira atiri umuthe jarie with authority as a NEC member wa DCP ithuĩ gutire handu tuko tuna gunzi agutharia micamani wene yao ni tharanagio ungiroria atiriri tondu ithu tugithararia ituri yao nuonaga hamundu uramithararia micamani yao kuri hinda tuonire uguo rauga ri hinda tu ni gikeno giki ni giguthii gikireri nginya abunge ma introduce yo andu makauga one term ri niho tugire atiriri mutongoria wa bururi ture guku ri ni tumuhe gitio giake tu mugeni ni ruwiri oke arikie oke arikie na thie so ithuĩ gutia tukona ngui ithuĩ twĩtĩkĩtie thayo na raia ningĩ aiko tu na raia ri turakienda bara ciake it's not possible. Haya mheshimiwa Gichui murakora mukiuga tuko kadi ta mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya finance bill nĩ twamonire mũkĩrũrũngana no nĩ inyuĩ mũratũmĩrwo gũthararia mĩcemanio ya kĩũteti inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũkũra bũrũri ũyũ ũkombo-inĩ. Okay, kĩu nĩ kĩũria kĩega but no ndirikanie andũ ũhoro ũyũ wa goons umaga na poverty nĩ wanyita andũ aya rĩ matiũkaga kũu uthararia mĩcemanio tondũ wa wendi wao makoragwo marĩhĩtwo na ndagĩtarĩ no nyende gũkũririkania na ti kũhũra DCP andũ acio nĩ ithuĩ twĩta brothers no nyende kũririkania andũ rĩrĩa twarĩ nao rĩrĩa kwarĩ na ũhoro harĩa on Thika Road rĩrĩa andũ mathire Northlands makĩambĩrĩria kũhũra na kũiya indo cia number 4 Uhuru Kenyatta tũngĩririkania mũingĩ witũ na andũ arĩa maratuona TV-inĩ no mũririkane nũ warĩ mũtongoria wa horo ũcio na ti kũhũra our DCP leader no arĩ hau koguo history will always repeat itself na ti kũmũhũra but we have to remember tũtirenda gũcokera kĩrĩa tuonire so as much as mũndũ nĩ acenjagia na akagarũrũkia kĩrĩa meciria na mitugo yake ri we cannot claim that we are all independent and we are all victims in this thing na no wega ukarua tu gucira turacira no ohaniri tu no gucira turacira undu wa mbere ndenda andũ othe matuthikiria mathome kaundu haha mori language ino ĩrario nĩ andũ a Jubilee no ĩroria nĩ icũgwa yohoro wa mburi no karangweji karia no karathi na mbere andũ mamenye ũguo na mamerie tondu rĩrĩ ithuĩ turauga atiriri icũgwa rĩkũ hĩndĩ ũkĩte haha agicokera kaundu after 3 years agicokera kaundu ka mburi akiona gatina hĩa theici araroga TV o ĩmwe rĩngĩ akona TV ĩno ndĩracika wega ogo nĩ agĩkũyũ agathi ya gĩthũngũ ucokera kaundu karia aroririo atiriri wa karura warĩ kuo atĩ mbũri cigĩthi gũbangwo nĩ ikũiywo we wakĩrĩ mwega mũno mĩaka 3 rĩ warĩ ku kĩtũthiĩ ũkahora ngiuga atĩrĩ wa karura ndũgũkaha tũkorwo tũrathi kũrũga rũĩ tuingire Kanani tũrorete 2027 na ũkaigua wacacaika tondũ rĩgathĩ nĩ marire na Uhuru ũndũ ũtangĩendire wanjie gũcogera maũndũ marĩ ku mĩaka 3 na warĩho nĩ harĩ mũici na mũcũthanĩrĩria hatirĩ mũici na mũcũthanĩrĩria warĩho bara ĩgĩbangwo aikoro warĩho ndagĩtarĩ Mbaĩ ndagĩtarĩ tĩrĩrĩ mbũri icio rĩ cioirwo nĩa ciabangirwo nĩa gũkorwo atĩ nĩ cigũkorwo cigĩthi kuoyo nĩ mũtongoria wa DCP kana very good kũringana na ũrĩa ng'enda cirathiĩ rĩ mũndũ ũrĩa umĩte na ũhoro ũcio nĩ andũ aya mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Icũng'wa na mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Gĩthũngũri na mathiaga mĩaka yathire 3 rĩ kĩũndũ gĩkamũrĩrio mũko kĩroho gĩkamũkĩrĩra haya ndũthiĩ warie magathi magĩthiũrũrũkaga rĩu ndĩronire oka kwari na Gĩkũyũ arona Gĩkũyũ gĩthina cika Icũng'wa ũyũ arathiĩ tũnyamũ tũngĩ twa digital na gũkũ ngarigwo haya ka Icũng'wa thire ningĩ gũthiĩ tũnyamũ twa digital na akĩkorwo majority leader arathiũrũrũka karũgano gakũrũ gacong'i kahĩtũkirwo nĩ mahinda nĩ ũndũ tu rĩgathĩ nĩ maragĩthania na Uhuru ĩyo nĩyo mbatũ ĩrĩa kĩrĩa kĩinainia thirikari ĩno thaa ici kĩrĩa gatũma mongerere cai na mbembe cia gũcinwo harĩa thingira wa iregi o mũthenya hwainĩ nĩ ũhoro wa Uhuru Muigai Kenyatta ngakiuga atĩrĩrĩ mũroka haha gũthiĩ mũratũcokia Misiri ndĩkĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ karũgano kahunyũku gacerere na gũtirĩ mũndũ ũragathikĩrĩria by the way let me tell you mũgĩkuye kuga ngũ ũgerie kũigĩrĩra ki ũgerie kuga maũndũ maingĩ
For the first time I'm surprised ati icugo miaka 3 ndora muna TV-ini marerirwo the core state house o mundu athi TV-ini yake aragio muthenya aria angi mabroga full time aragie horo athirikari riu macio ni maundu mahituku no riu kira kiama kia haha na muthikiri haya wakaru hau ni very important tumenye Jubilee itamu kana iwantamu miario yao ri ni no juke haha hore matiangi ndikimuhura no juke haha hore Jubilee ndi ndamihura juga atiriri twi brothers ore twari na waipari tocamanie ground he karugano ka Jubilee kathi gagicokagirai ukona muno ni maraegemea mwena uri ungi never mind many MPs 90% even 99 aria mathuri na Jubilee thaici metutam matire one time aria meho thaici no kuga ndauga andu merorere tugithio uguo ri tugutindika no uguo ngai arenda. Haya, Daktari Bereke Ngurie, nä tå raiguire ica-inä kuhä mutongoria wa DCP akiuga atä nä gå korwo kwä na mä rå rå ngano angä korwo hihi mbei cia maguta itigå korwo cigäthiä inyuä nä wä igä rä rä ki å rä kå må reka gå tigä ra atä kwä na thayå na gå tirä na ngå hä ndä ä mwä na mä cemanio kana hä ndä nginya mwetia maandamano manyu? Nä wega må no one å horo wa maandamano rä hau hatirä kwarä ria andå marakarä te marakara marä a mena andå wakarura on the streets ngä thiå rå ka å guo ithuĩ twĩkaga impact ya economy thĩinĩ wa mũndũ ta mathi na mbere rũrũ rwĩ na andũ marakara manyitanĩte ũguo no matherũkie gĩtheri nginya kĩhe ĩtekuongererwo ũguo marakara makiranĩte andũ makimanĩte ũguo nĩ ũhoro wa maguta tũ nĩ wici hĩndĩ ya mũtongoria witũ augire mũtongoria arathondeka ciringi 5 harĩ lita ndacokirie it is a fact leia irakarĩte twakiuga atĩrĩrĩ tũrerie mũtongoria wa bũrũri thiĩ harĩa na tũramũhe idea gũithia nyamũ ici mũgwanja VAT make zero for now maguta macoke he mararia andu momerage hanini meteire next year no atiga aga gwika uguo akarua witu age gwika uguo turamwira na thayu areke marakara maya matukane na marakara ma Gen Z ma mweri 25 June tondu itu tutina haraka tutiramita next week etekere itukane kirega cia ruri ndakauga nderirwo how for sure no riu uga wigirire kwitu niki ni andu mathie meke maandamano makire na mai na kina gacibu maikare hau uguo nginya maguta magwe ithu tutirenda maundu maingi na tutirenda change of regime but we are saying maguta ni mambe magwe change of regime gekeka next year nigetha twambe gukorwo tugiikiria Daktari Mbae mirurungano ya mbeu njithi ndietirio ni atongoria niki kiratuma ino itio ni atongoria ni ngui muracogira ni marakara murenda maingire thiini wa ngoro cia andu ni wega muno uria tureka ri hena anniversary ho ya mweri 25 whether twitane kana sha tukauga atiriri tukonganirira na muthenya ucio raia yoke yothe hena anniversary koguo ndu magathi kuina makirikanaga ciana ira 160 iria ciuragitwo I think now cikinyite 165 to no maroragu 165 ni anniversary ya 25th of June no ithio muthenya ucio aikorwo tutagakorwo aikurukitie maguta tondu no urathondeka biashara na magutari ithu ni tukarungana twire munene tutigukona tugitagira next year ri itwiko twakuire ni undu wa guthina na kuhara koguo ri that is it yo twoka to join together atiriri please a time has come tukina maundu maingi we are going to pause nginya wikurukia maguta peacefully that is the word but you don't tugikara uguo akarua itu tigakorwo twi next year. Right, no urathararia micemanio ya kiuteti nikio kiuria turorani muthenya wa umuthi na kwa ihinda riri ndirakorwo ngimenyithio twambe twikirie imwe kwa imwe tuthi kwi mundu gwitwo Peter Mwangi nigetha nake tukorwo tukigwa uge wa aikari a Laikipia hi Nyahururu ni uriku. Thengi muno mwiroreri wa Inooro TV ngwiciria ni ukoretwo ukirora micemanio ya kiuteti uria ikoretwo ikihana guku bururi-ini ni tukoretwo tukiona micemanio ya ateti igithaгаthagio ni andu gutuika ni goons na tureyonania haha andu aya mathagathagia kana makorwo magithoga thayu micemanio-ini ya kiuteti ri makorwo maria na makorwo magitungatira u hihi tuke Wakarura Wanjitu na Gitonga wa Mbui twi guku tauni ya Nyahururu ni kaunti-ini ya Laikipia tukiorania na atongoria andu ethi andu aria marathoga micemanio ya kiuteti ri makoragwo matumitwo nia hihi ngunyiti ogeni guku ni kwa Inooro TV tabariri ni uge waku hihi ukimbi na marito no twire maundu macio mureciria ni makorwo magituma andu ethi micemanio-ini. Thengi muno Mr. Mwangi hamaritwa njitagwo Simon Mwangi wa Chege ndi mbeu njithi kaunti-ini ino itu njega ya Laikipia na ndi kiri uteti-ini uyu tondu tukiri bururi uyu witu kwaria ma ateti niyo marehaga ngui na niyo matumanaga nguni ici kuguo no muhaka maundu maya matige nigetha tutikana resort gucoka haria
twari 207 tondu ni twaruzire mioyo mingi muno na ni twahitukiire thina munene muno ginya economical sabotage na maundu ta mau na especially ungirora wone ni maratumwo muno micamani-ini ya opposition leaders aria marathi gwetha kura o the same kura kuria rais arathi gwetha kura koguo ni no njurie na tondu ni manani kihoto o mundu gwetha kura ri na ni haronania for sure hena push ya thirikari gukorwo igietha ikinyitanira na nguni ici. Thank you very much, asante. Thank you. Ucio ni uge wa Simon hihi we ureciria andu aya marakoma matumitwo na guhi ukimbe na marito hamarito makwa njitagwo Hezbono Koth ndi muikari wa guku Laikipia Igwamite ward na no njuge tukoretwo tukiona andu nguni cigitumwo na njuge article 37 of our constitution niretekerie mundu wothe kwa sebo na kwaria koguo ni no njuge andu aria marageria kuhuthirwo tondu ni anake marahuthirwo mbeu njithi ni irahuthirwo itige kuhuthika uru na still ona mwena-ini wa na siasa urakora maybe aria me thirikari-ini to ungirora mwena wa Githumo ni twiga kuona uria ni senator Ososi ni ahurirwo ni goons na goons icio ni kurekana ciatumitwo ni thirikari koguo no njuge andu matige kuhuthirwo na goons iratumwo ni thirikari kana andu aria me opposition still ona no makoma magika kiria makiruga tondu haha urona hena leader mwananchi hena leader ground na hena eno ya kiria aria me thirikari koguo haha hena ikundi ithatu koguo no ukore othe he karata karageria guthakirwo na ithuĩ twita mbeu njithi kana twita aikari kana twita raia ni turona maundu macio marabangwo no marehe maundu moru tu nginya 2027 koguo no kuga andu aria me thirikari-ini kana security force mahote kuruta wira wao nagetha mahote gukomia nguni icio. Hamarito njitagwo Samuel Kamau muikari wa Laikipia. Maundu maya ma goons ni thirikari ikoretwo igibanga maundu maya o magituhenagia ati ni mekunyita goons na kunyita aria kunyita yani aria mararehe goons. Thirikari no nyende kuga matige gutuhenia matige kuga ati ni mekunyita andu ati we wanyitwo urehete goons ni ukarugamio nginya kurugama giti no nyende kuria atiriri thirikari tondu tariu mundu gwitwo leader mwananchi ni marathie Githumo na ni marerwo matikanathie Githumo ri ni kuonania ni already ni gukaharirio goons iria ikamahura tondu ni thirikari iratuma. Thank you. Thank you muno. Ucio ni uge wa andu ethe na makiria kuma ku county-ini ya Laikipia makitukiruna cigi andu aria marathagathagia micemanio na tori urakigua ni ati atati ni amwe aria maratongoria maundu maya na no mari na kihonia gia thina uyu na ni undu wa mahinda ngoya nginya hau handu-ini ha tafari ya uge waku nguma ugu tauni ya Nyahururu guku ni county-ini ya Laikipia ni njitagwo Peter Mwangi. Cia mwanya muno makiria ucio ni Peter Mwangi kuma kuria mwena wa Laikipia na ni waigua a Kenya uria marauga no korwo ni atongoria mungethaniro maretharerie micemanio na angi makauga ni thirikari iratuma no undu ndaigua wa bata hau muno makiria aheshimiwa a Kenya marauga ati gacira kau murageria kugeria bururi ni gagucungiririo ha ukuo gitiri bururi-ini na nio mahingaga mabiacara mao arira inywe mwathie kumacerera na marauga haria thogora wa muturiro matindikite matingienda maundu ta macio mathie na mbere tukuerera o haria mwena uria ungi watigirira na ni nguona makiario kihia muno makiria na kiuria no kiu kiuria kore giki ndiguga ciuga atiriri ni opposition mabangaga na thirikari no nyende kuria ciuga atiriri ni tuguraga ni opposition iguraga tear gas ni heguraga tondu kwa ni tu supermarket ya tear gas andu thana tugure tuigire mundu gake ona mikora yo kwa ikio tuku akora. The other thing gacungu cia bururi ungitari Kenya tondu ariri auga atiriri wega ati opposition na Jubilee opposition na thirikari ni manyitanagira mwena wa goons na mwena wa goons. What I know and what I believe Uhuru na Gachagua ni maikarire na mageithania, that one is known. Na andu acio both of them marari the same page. They were in the same page ri. Dagitari dio kana ni kurigu kana ri bururi wa Uganda kana ri Kenya tondu ariri andu aya othe maruga
bata nĩ manyitanĩra na mareta united opposition na wathi mwana ũrĩa gũkona ũrĩa aspirant wa Jubilee rĩ nĩ Matiang'i na aspirant wa kũringana akũritu ũrĩa kũrĩ na mwana ũngĩ wa aspirant rĩ wa DCP nĩ Gachagua wa Wiper nĩ ũguo mahana ũguo no ndeka ya mũco makauta mũndũ ũyũ rĩu kwĩrĩa nĩ gĩkĩ no korwo wĩ DCP na wĩ UDA tondũ wĩtwo haragania UDA no korwo thĩinĩ wa Jubilee no Jubilee nĩ rĩo rĩrĩ we nĩ gũtũmĩtwo tondũ ũyũ nĩ gwetha andũ acio mangĩnyitana manyitane matuĩke brothers mahota kũhũra thũ rĩu we rĩ if you go back to 2000 rĩ kwa na YK92 youth for Kanu youth ya Kanu ĩrĩa igatwo maobici-inĩ mothe kũhũra andũ rĩu rita rĩti youth ya Kanu nĩ goons na goons ici nĩ irarĩhwo cikĩrĩhwo rĩ irarĩhwo na kũngĩ ũkona nĩ irabuatwo na irũmĩrĩirwo nĩ thigari na kũngĩ ũkona nĩ iraheo njũgũma njega mũno mũndũ wa opposition ndĩna ma ũngĩona kawe na njũgũma nĩ rithathi ĩngĩheria njũgũma guoko na ĩkĩheria njũgũma wĩ thĩ rĩu tikaba tũkĩaria atĩrĩrĩ nĩ hawĩrĩgĩte kũigua president tondũ nĩwe mũtongoria wa bũrũri akiugĩrĩrio na ikirio mahiga gũtirĩ tondũ waki andũ arĩa othe maikagia mahiga marĩhagwo na makarũgamĩrĩrwo nĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ Kenya nĩ itũ tũtirahama Kenya na wakeri kuge na ciama ciothe kwĩna Kenya thutha wa 2027 na thutha wa uchaguzi no ũrĩa ngoria nĩ atĩrĩrĩ we UDA we ODM ciama kĩrĩa kĩngĩ yothe your brother nĩ your brother tondũ mwena keitha mũnjirũ kana mũtũrũ kana mũnyitanĩre na mũnyitanĩre mũkamenya we nĩ kũhũthũra hũthĩrwo we nĩ thirikari ũhũre na mahiga na niĩ rĩ wahona mahiga tondũ wetua ngũni rĩ rũciũ twĩ nawe tondũ arĩa marĩ youth YK92 na arĩa marĩ thĩinĩ wa Kanu wa youth ya Kanu rĩ twalikoragwo na gĩcagi na twamenya mahũthĩrwo nĩ thirika rĩu rĩngĩona atĩrĩrĩ let us forget about each and everything kana kũrĩa tumĩte tũtawĩtũria atĩrĩrĩ are we going to unite kana Mount Kenya nĩ unite haya warora kona atĩrĩrĩ ndĩrakwenda na ma kuma 2 weeks ago siasa cia Mount Kenya nĩ cenjetie na ndũkariganĩrwo andũ agacagwo na ũhunu maraikara makarĩrĩria na nĩ marakinya makoria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ta ndagĩtarĩ rĩ angĩkorwo nĩguo kwaria hau mbere ya andũ rĩ ine hau ataronekana kuuga atĩ no kinya twĩũrie ciugo tĩrĩ ũcio nĩ ciugo ndĩroria koguo nĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ kiugo kĩrĩa gĩothe ũruma ya kũnyitithania andũ na ndũkariga akoya opposition no akoya mwena ũrĩa ũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ kuna spade nĩgetha njoke harĩ mũhecimu wa Manucho harĩ kaũndũ wa gweta no ũngĩrora hihi na nganja nini mĩcemanio ĩrĩa tũrona ĩna maũndũ maya mũno makĩria nĩ ĩrĩa ya DCP warora kwa mũhiano mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee mũhũranĩri wao Matiang'i warora rĩrĩa ena mĩcemanio ndũrona kwĩna mathigithigi macio warora rĩrĩa mũtongoria wa Wiper arĩ kũrĩa kwao ndũrona kwĩna maũndũ macio hau naho atĩrĩrĩ ũngĩrora wega rĩ mũndũ othe ũhũragwo nyura gũtirĩ mũtu ikagĩrio mahiga ũtena itunda koguo no kinya Gachagua angĩhũrwo nĩ goons na atũmĩrwo goons nyingĩ mũno nĩgetha akirio nĩ akirio ũrĩa ũkũhũrwo no mwĩko hota akũnjwo na akirio atakwaria no rĩu rĩrĩa aria rĩ araria kwa niaba ya mwĩko wothe kaho na indo cia mwĩko itie kũhũrwo rĩu kuona kinya angĩkũmwo na atũmĩrwo goons ta maita matatũ ona timai ona no munyaka matahũthĩra rithathi no reke ndĩkwĩre aya angĩ othe na magetire makiuga gũti mũndũ ũngĩigua tondũ arĩrĩ wathiĩ kwĩ mũtongoria wa Wiper rĩ nĩ mũndũ mwega mũno no ndangĩhota then courage ĩyo ndĩ na andũ aingĩ no ta courage ĩyo na Daudi akĩhũra Goliath koguo no kinya Daudi angĩabecire Goliath no rĩu Gachagua hana Daudi akĩbeci Goliath tondũ ũguo nĩguo kũrĩ koguo no kinya angĩhũrwo no kinya angĩhĩtwo no kinya angĩkwo atĩa na that's the reality koguo what I can say is that mwĩko wothe harĩa arĩ Kenya ng'ima kona na kona nĩ marathikĩria Gachagua na nĩwe ũtigĩtwo mugi wa Mũgĩkũyũ na harĩa kuga tũgere tikwanĩrĩra nĩ tũgathiĩ Mheshimiwa Manucho ndona wĩna itonyo rĩega mũno rĩa tuko kandi na nĩrĩa white koguo nĩ kuonania thayũ wathikĩrĩria ũrĩa atongoria marauga tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ rĩu rika rĩrĩa rĩũkĩte rĩu rĩanake makĩria arĩa mũrakĩenda gũtongoria bũrũri ũyũ nĩ ũretĩkanĩria nao kana inyuĩ mwĩtanake ũhoro ũyũ wĩgiĩ mĩcemanio ũkorwo ĩgĩtharario mũraoya na njĩra hana atĩa thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnjikĩria mũgaro
mwaro ndweteire muno tondu orire wanjirie haria na ndagitari na hena ndagitari ungi haria wa Juja na ni maracira wega na gwiciria tukiora mada ya muthenya umuthi turoria ni ari kwa matharagia micemanio ya uteti ni ndakena muno ni kuigua makiuga goons na ni wega ithu ta mbeũ njithi reke njuge ni ithu tuhuthikaga muno maundu-ini maya ona yo ragweta goons ndungiuga ati ni wonire mutumia hau kana wona muthuri hau no ithu mbeũ njithi so I think ithu turona tu uhoro wa goons na ki no kwina maundu me deep muno tutarona tondu ugiciria kuma rira kwanjiriirie maundu nginya ma maandamano na tutikoretwo na maandamano thaa ici kiria kingihite ni micemanio ya uteti riria twirigite hindi ya Gen Z na ni nguigua Karura akiuga ni kwa deployirwo goons moke mathararie micemanio iria yari ya thayo ya Gen Z na kuma riria goons cia introduce ro riu nicio cirathi kiheagwo hinya o kahora na most probably na ti goons icio ciukaga guthararia o mokaga matumitwo ni ateti ao kunyitira mubunge wao kana mutongoria wao wacoka ukagia kindu kingi gitagwo criminal opportunist nacio riu nio aingi aria maroka guthararia maroka kuiya indo cia muingi ona angi ona matiukite ni undu wa siasa mokite o gwika mawaganu tondu gwiciria hati na mwena oregani kana mwena wa thirikari tondu ni kuigua oregani na ni ndaiguire Kimani wa Icung'wa akiuga ndukana kinya gwitu Gikuyu nake mwecimu Rigathi akauga no tuguka kuu na akauga ni gubangitwo maundu ma goons iriku so I think politically thaa ici tungia kwihuga muno tondu wanjuria uhoro wa mbeũ njithi ni ithu twenda kuhuthika na ni ku manipulate turamanipulate meciria maitu tondu the moment twauga tuko kandi ni tumenyekete thaa ici ni ithu twina hinya na ici slogani taru ngiuka na niko kandi itonyo riri ni kwa ndirona ni tura abuse hashtag ino kana slogan ino tondu inde ciari slogan ino igiuka ni Gen Z yokite na slogan iriku slogan ino na Gen Z ni mathondeka slogan ciao makienda guthi na mbere na mwito wao tondu andu ani andu meitite me leaderless matire me partiless riu hena ritana menario no uria marathi magithia maki express agaritana riao tika manipulate ni politics na niho atongoria maingirire o hau arekiria hau haniko kandi gwiciria ndina kurenga wauga ati mwita Gen Z ni muraruta rugambi rugakorwo na ruo rukihuthirwo uru ni atongoria no kwa muhiano ta niko kandi Gen Z aingi marauga ni president no nginya ainuke githurano-ini twerekeire na kuri naguo mwaho wa atongoria marakorwo makiendekithio guo ni kuga mwita Gen Z muri mwena ucio wa mwaho wa atongoria cio I think na ndakwira kwina kindu gitagwo political manipulation na niyo irageria guthakwo ni both parties aria me opposition na aria me thirikari-ini Gen Z to nio matangetetwo thaa ici nginya woithia wa kura tondu twenda gukihiti namba nigetha tugakiumira riu nio marahuthika na ino ya niko kandi ndakwira yumite na Gen Z no tuiguire the following day mutongoria wa bururi ni auga tuko kandi mutongoria wa oregani witu wa Kirima Rigathi wa Gachagua nake akiuga tuko red card we uko red card you see na ndiari ati ni nyamu ikurehe politics ino ndakwa ni slogan yagirirwo guhuthika nginya August ya 2027 tondu niko kandi ino noyo ingiteithia gucenjia bururi maundu ma Gen Z matindaga makiuga ma corruption bad governance police brutality no mumeheririe through voice ya niko kandi no ru tondu nao aecimu ni mendaga go take that opportunity mauka magithukagia so no nguthi ngiugaga na ngiraga yuthi matikareke kuhingicwo ni politics to the moment mathi makihingicagwo ni ateti ni twathira na ino niko kandi ndigatuteithia kana tukoya kandi hindi yo
tucoke tuhype ũrĩa tũhypagwo na emotions youth age gũgakinyanĩria ĩtana ya ũrĩa mendaga. Tondũ no ngũcoka kũrĩ we rĩngĩ reke ndige ndakũhithia gĩkĩ nao atongoria a mũng'ethanĩro marauga tũnyitanĩte na mbeũ njĩthĩ tũinũkie president. Wona ndoka kũrĩ we nĩ ũkũnjĩra kana inyuĩ mũrĩ mũng'ethanĩro kana mũrĩ handũ-inĩ keheri mwĩta Gen Z. Reke ngũhithie kĩu twambe tũikĩrio hanini. Wathiĩ kũraya mwĩroreri tũracokereria.